Kaunti-inĩ ya Nyeri, ceceni ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhingũrwo ica ikuhĩ ĩrakwo mwena wa Chaka, ta ũrĩa mũmbunge wa Kieni Kanini Kega aratarĩria. Mũnene no ũke na ũke na reri, tukahoya oke na reri. Oke na reri oke ahingũre ceceni haha, aumire ceceni ĩno itũ ya kĩrĩu, acoke athiĩ tũhingũrĩre industrial park ĩno ĩrĩ haha haitũ, na maũndũ mangĩ maingĩ ma barabara marĩa twĩnamo. Kũhingũrwo gwa ceceni ĩno gũkũrehe mweke ũngĩ wa kũgacĩrithia wonjoria thoko-inĩ ya Chaka, kuona rĩu onjoria na arĩmi nĩ marĩhotaga kwendia indo ciao guothe bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. O ũrĩa ithuĩ tũgũkorwo tũgĩtwara indo na kũrĩa nja-rĩ, ũguo noguo tũgũcoka naguo tũgũkorwo tũkĩreherwo indo gũkũ. Container iria irahingũragĩrwo Mombatha-rĩ, itigũcoka kũhingũrĩrwo Mombatha, irĩũkaga na mũgithi igoka ikĩhingũrĩrwo gũkũ. Andũ arĩa mena mũtumba, tondũ na nginya kũrĩa Chaka kũrĩa thoko nĩ tũgũkorwo na mũtumba, matirĩhingũragĩra container ciao Nairobi, container ciao irĩhingũragĩrwo gũkũ tondũ irĩũkaga ikarekio gũkũ. Kũringana na MCA wa Kabaru Njiri wa Wanjĩra na mũrunawe wa Thegũ Richard Kamũhĩa, ũyũ nĩ ũthii wa na mbere ũrĩa ũkũguna aikari a Kieni arĩa mwĩhoko wao makoragwo mahocetie harĩ ũrĩmi. Thegũ, Kabaru na itũra rĩhaha rĩtagwo na Rumoro nĩkuo kumaga magetha marĩa maingĩ, na magetha rĩu tũkũmendia na njĩra ya ũhũthũ tondũ tũrĩikũrũkagia magetha maitũ station-inĩ ĩno tũgatwara Nairobi, tũgatwara Mombatha, tũgatwara Nanyuki. Ndĩna mane gũkũria itũra rĩrĩ ritũ na njĩra nene mũno tondũ so far nĩ ndĩrona station ĩno ya Chaka, as we are talking every Sunday nĩ ndĩrona makĩria ma andũ between 100 na andũ 200 matũmĩra reri ĩno. Kwa nĩ kuga station ĩno yakũra, Chaka nĩ yakũra. Ona ahũri biacara nĩ makenereire ikinya rĩrĩ, makiuga reri ĩno nĩ kũmahotithia gũtwaraga magetha mao kuma kaunti ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ. Ribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.